wewe huyo askari hakusikia Kikuyu, na siamani wangu wa kanisa Mkari hakusikia Kikuyu. Nilikuwa ninawaambia kuokoka ni mzuri. Kwa maana ilikuwa si ilikuwa kuokoka ni mzuri. Ilikuwa kuokoka ni mzuri. God bless you. Sasa hii mafuta nikishamwaga hapa kwa hii madhabahu, kuna kitu Biblia inasema tutafanya. Ni mmoja ataweka mafuta maitu. Tadhikiria imo iwe. Mafuta ikimwagwa, hedero wa Israeli na rejeli gaina wi. Na andu aria ake matahitwo magikumbwira kwamurwo kwa nyumba ya Ngai mari na gikeno. Namba 1 kulingana na Ezra sura ya 6 mstari wa 16. Ni hii sura mko nayo muondoe. Muonyeshe meno. Nyumba yake ndio mwana mundu ikareke. Nuwa kuje kwa kana wikaro. Teneke ikareke kwa ndio hapa. Na wao wakikao na ndio kwa mundu wa kuiki. Tomwe gochendo kwa mahora mwangania. Mundu ndio gasmile. Na ikio take ndio magego maiyo. Wewe ndio mero. Ndio smile. Can you smile? Jesus loves you. Amwe ndio na magego kwa smile kwa kale kule na malenda kule. Mimi ndio wako ikara na yofu kono okaabo deka. Leo watu wao kanyo nyama hiyo akujali. Ni mundu akoja gakirira. Mwenye ikuwe karibu kena. Haleluya. Kuwa katika nyumba ya Bwana ni furaha. Hiyo ndio ya kwanza. Alafu yake indo iria marutire ni undu wa kwamurwo kwa nyumba ya Ngai ciarĩ ndegwa 100 no nyumba iria na hinya nĩ kĩrĩa kĩarutwo. Andũ acio nyumba ya mũrwo marutire ndegwa ingĩ 100 nĩ mbeca cigana cia Kenya mũthĩ. Rĩu twamũraga nyumba ya Ngai na ngũkũ ile twaragwo na ng'ombe tukakoigua. Tunaweka wakfu madhabahu kama hii na kuku. Halafu watu wanaenda wanaturoga na ng'ombe. Mpaka unakuta basta miguju. Lakini wao kwa sababu walikuwa wanajua kuna madhabahu tunapigana naye ya shetani ambayo imetolewa dhabihu hata za binadamu wako hai. Walipotengeneza madhabahu kama hii, walileta ng'ombe 100. Ng'ombe moja kwa kabisa na 50. Multiply by 100. Mara tumeona na pesa sio na sio. Sorry. 50 times atire no kurudio ni kwa mwita mabafu. Yani no ndo akimba homoka. Moja ndo sio. 5 million. Nudo milioni ndio omo milioni singana. Ndio na kana ikomi. No betukire kuona milioni 5 haha na wiruke tagushake. Ndakwira mbeca iria maruta andũ nĩ makĩigire. Twakĩigire na haya marutĩte tene tutaciarĩtwo. Hĩndĩ ya Ezra twarĩkuo. Nani alikuwa wakati wa Ezra? Walitoka kabla hatujazaliwa. Ng'ombe 100 na leo mtu akitoa tu leso yake. Huyo akĩigĩte nginya nĩ thuĩra rare hiyo kuma Jerumani ni aruta. Madhabahu nguvu yake ni sadaka zile zinatolewa. Kwa hiyo tukiweka mafuta sasa ikiwa na nguvu, mtu aende kutengeneza kule, aende Mombasa, aende vyake, aende kwa wasabi ya kutengeneza. Ukuje hapa na hii madhabahu iko na nguvu, hiyo kitu yake itakauka. Ona mwele akwenda dukani na mundu wake dukani. Na wale wikikoni gukwe haha na mundu anakora biara tutakapika. Na ndio huke. Hiyo tu kama ndiko nito suspecta neuro nito itrei to mundo kana Ngai wa hea ndika. No ndio rapenda ona lemo nitukaya nyeruka we Ngai wa hea ndile na ni shaitani wa gile tu. Ndio wapigana. Ukaona ngero ni Ngai. Na toto utakotuka ngani igenda Ngai ucio. Uragirire baba. Kali uri gutira tetinga yuramwirire. Ni shaitani uramwirire. Mundu kahatari wira au Ngai he wira ukimahari ugakora ni andu atatu wira no woneka aitu itumona demwe aitu agikuyu nigetha magie na athuri meki wote ile iko tuko ndejathire ona leo aitu agikuyu matikihika
Wathani athĩnjĩre. Na tondũ nyũmba icio cia Ngai cina athĩnjĩri Ngai, tũtigũthĩnja mbũri rĩngĩ. Nĩ moke mahoerwo. Nĩ mekũgĩa thiri. Na wakorwo wĩ mũirĩtu Mũgĩkũyũ na nĩwagĩte mũthee, ũhoerwo. Na ũtige aibu ciaku, Ngai nĩarĩũka. Okĩre naguo. Ithe mũndũ tũthĩnjĩrwo athĩnjagĩrwo. Ũkahoerwo ũkaigĩrĩrwo moko. Ũtige gũconoka. No waconoka, ũgũkora uma nĩ coro. Wĩ wiki. Atumia acio mariganĩtie nawe ta monikania gũtarũra moko kana mena mbete. Macoke ndetana haha, mũtumia wothe ũtarĩ mũhiku oke haha. Ningĩria haha. Ningĩrĩ we, ingĩkinya haha itarĩ na njoe moko, na itarĩ kũruta. Niĩ ndingĩtigĩra. Arĩa mambĩrĩirie rũrĩrĩ makĩhoyanĩire. Atakĩrĩtio special kũmakĩra. Makiruta ndegwa 100 na ndũrũme 100. Nĩ kwarutirwo ndũrũme 200 na tũtũrũme 400. Ile iruta rĩa kũhoroheria Israeli othe na thenge 12 o ĩmwe kũrĩ o mũhĩrĩga wa Israeli. Maguta magĩitwo. Rũgama itũitĩrĩrie kĩgongona gĩkĩ maguta. Mwathani maguta maya nyitĩte ma olive oil ndĩramatherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiraitĩrĩria kĩgongona gĩkĩ maguta Mwathani nĩ ũndũ wa mũndũ. Tũraitĩrĩria nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ aku. Nĩgetha andũ aku moka haha makauma haha na icokio. Andũ aku maremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Mahoera nyũmba-inĩ ĩno mbeca cikaheanwo. Andũ aku mĩciĩ yathũka moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ mahoya mũciĩ ũkagĩra. Andũ aku marwara merwo nĩ ndagĩtarĩ matikũhona moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ makahona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndaitĩrĩria mĩico ya kĩgongona gĩkĩ maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha andũ aku marogwo nĩ andũ athĩrĩ mathondekwo na mĩthaiga ya thĩrĩ moka kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani makahoerwo mĩnyamũ ĩyo yothe ĩgathira hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aku moka haha Mwathani nĩ ũndũ wa ciana gũthũka, ciana gũkũra na mathĩna ma mũtũrĩre makwĩra Ngai ndirikana mwana wakwa, Ngai ũkamaiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩkĩo ndaitĩrĩria kĩgongona gĩkĩ maguta na ndahoya kuma mũthenya wa ũmũthĩ maguta maya ndaita haha nĩ makũrehe anja mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Mwathani. Ona indo ici ciĩ haha Mwathani ndacitĩrĩria maguta na macio magĩrĩtwo gũita kĩgongona gĩkĩ gĩothe nĩgetha nyũmba yaku ĩkorwo nĩ njega. Ngai nĩ wega nĩ kũigua ihoya ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. Wallahi Jesũ, haleluya. Tũgĩikara thĩ wao ingĩoka tũmaguta tũnini. Nĩgetha wakorwo harĩ kĩndũ kĩramũtheria gĩtikamũtherie rĩngĩ. Twakũhaka maguta maya ũgĩe na mbeca. Mũhunjia no agane mũno agĩetha mbeca. Ithe mũhunjia agĩaga mbeca twahũrire andũ thimũ. Harũ wendaga ngirigana wĩ nacio. Nĩguo ngũiguĩte Ngai atĩra nĩwe ũkũndu. Nĩ kwaga mbeca. Mũndũ ũyũ reke tũmũhoere agĩe na indo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ona ndarĩ na bamĩrĩ tũmũhoere agĩe na mũrikithuru. Nĩsiguo nĩ mĩaka ndĩtĩkĩrĩtie arugĩrwo nĩ mũndũ. Na rĩu tondũ ararugĩrwo rĩ, ithe to tũmũhoere Ngai ahingũre njĩra na wĩne atĩ arenda nake. Gĩtambũrũkiai moko manyu na gũkũ. Mwathani nĩtũrehaka mũtungatĩri wa mũingĩ maguta kĩongo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha atonyie mbara cia ũtungata na mbara cia kĩgongona. Na nĩgetha arũgama haha anja cia kĩgongona gĩkĩ igoka. Mũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru na hinya mũnene Mwathani. Nĩgetha igĩrĩra andũ moko magacĩre. Nĩgetha andũ mahonoke moko-inĩ make. Mwekĩke mohiki moko-inĩ make. Ndĩramũhoera Mwathani atĩ nĩ arĩtaraga nyũmba cikarũgama. Atumia arĩa morĩte kwao aria magacoka. Arũme arĩa mahithĩrĩkĩire nĩ mbeca aria kiugo makona wĩra mwerũ. Ona angĩ mathiĩ mũno mũno mathiĩ rĩingĩ. Nĩtwamũigĩrĩra moko na kũmaka maguta macio ndamũhoera maica make macenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ.
Nioka de muhoera nako. Oh, nisataka. Waruta de. Niye no mundu we hawo de na gende. Nioka de muhoera diva. Ya kunyo ko ina yo tira ko iria ndu. Niko thesho ne ko ke ha kuhoera. Atumia arĩa matagĩaga twana haha nĩ ana. Atumia acio no mwĩtĩkie nda no ihingũrĩrwo haha nĩ moke haha. Atumia ana mahikĩte no ndekũgĩa nda. Ngai-rĩ atwĩra nĩ ekaga maũndũ manene nĩ moke haha mekĩrwo maũndũ manene. Nĩ ũthĩnĩkĩte rĩ ihinda inene na nĩ wetĩkia rĩu ihinda rĩrĩa ndũkĩhandaga kĩgwe tondũ wa mũingĩ agwa rĩiki haha. Hea ndo bahasha no wakorwo na kindu kiega gwekire bahasha ni kuhitha mundu ahithaga kindu no riu kingikora ni kindu gitagutinda gikenda kwihitha mundu eraga kuhitha na ndauga ni atumia ugamwa hamutia kugiria kana atumia ria niana mehasha pia na kila atumia metikagĩra kũmenya matuĩkaga naĩ na nĩ mbara cia caitani tiga gwĩtigĩra ũkahahohoya Ngai akuhe mwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũhoro ũcio nginya mũico. Barũngi ena cuba ya maguta rĩu mwongererege nĩgetha twathiĩ aite maguta kona ici ciothe tondũ tũihũrĩte ngaitwo mũrango-inĩ. Andũ moka gũkũ mũndũ akamũgĩte nĩ ndaninĩrwo mathĩna makwa mothe. No ũyũ ti wa Rũingĩ ũrĩa warĩ wa tene, ũyũ nĩ wa Rũingĩ ũngĩ. Ikarĩte mĩaka igana ũkarĩte ya kuiduira ndio kuhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ena iũke ũndũ wa kũhena maũndũ maingĩ marĩtio ndewe hingũke ũgĩkana kuma mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndatia wandandere niĩ ndwendihenagĩrwo mwathani ndahenete atĩ nĩ ana erĩ nĩo matigara mũtiũke haha mũtegwĩtigĩra nĩgetha Ngai agĩkũringĩra kĩama. Aya reke tũgĩkinyie hau rĩu Barũngi nĩ ngũgwĩkĩrĩra mũndũ atũgaitwo kahora kamake nĩ hatĩrĩ Musa marehe andũ maihũrio roho amwe magaikara mũciĩ na maihũririo nĩo nawe tondũ ũikarĩte mũciĩ macio nĩgetha maite gũkũ guothe handũ hothe wakĩhakagia andũ nĩgetha mabuta nĩyo ũragũririe mahakĩte. Ndamahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mwana wĩ gũkũ ũkoragwo akĩgwa akagwa ũguo wiki onake no oke haha ndĩmũhoere na imani ya kwamba Mungu atafanya katika ile tuwaka dathana kĩama kĩringĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiume wethire wanashindana nyumba ya kaiama na kuilela mkobo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ya gũtetera mbere kana wale kwagĩrĩire kuma ũmũthĩ na kũihũria ndeo yako. Amen. Nilikuwa ninauliza wamama wale hawapati watoto hapo na tumemalizia hapo. Sasa ningependa tukuje kwa madhabahu hii tuibariki. Mimi na mke wangu na kanisa letu tumekuletea 1,100 ya kubariki hii madhabahu. Haya, na kuna washikaji wako hapa, tuwapatie nafasi kwanza wakuje wabariki hii madhabahu ya Bwana. Washikaji, nimeona washikaji wengi
ona mũrata witũ Diego na ũyũ nĩwe watigirwo kanitha ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo nĩwe Bishop wetagwo Mĩgwi. Ũyũ nĩwe watigirwo nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ũcio. Ngai amũhe hinya nĩgetha kanitha ũcio ũgacĩre. Mĩgwi nĩendekete mũno ndendi no nĩagĩthire na igĩenda kanitha gaku haha ahunjia mũkari na ndirahoera ahunjia nĩcio ndahoera rĩu no ũkĩiga kanitha ma nyagũra na kuhekelea wapi wakati kuja tutukua kuja tu kama iko kwa M-Pesa. Mchungaji wa Lodi atatupatia M-Pesa baadaye. Awe ya no kitegera kama hapi lego ya kiba gapo ni wapi tuli basi kadime ndio historia hali sio moja sio kwa barua sio tuyo kale kwa mafuta mwangaji maiki yuko kujana tu yuko kujana tu sio kabla kuhana atukati dia moja na uko na vizuri nyingi wasi Mungu akubariki. Kwa hiyo nikukwenda kwa bora ndio ndio haro matakaboy. Nimekete magerania dige hotaro chareya dige hotaro chareya dige hotaro chareya sasa ni wakati wa kubariki madhabahu hii. Wale wametuona wakiwa nyumbani, tunabariki madhabahu hii hiyo ilete wewe maana atifu. Huyo ni maikosa atifu. Kila yuko na kadara kwa hiyo anaenda kutoka hapo hapo. Unaona wewe. Wewe ni very close relative mama yako. Unajua sasa sana watu wote wanajua hapa pesa ndio ikafanya kama mtikara yetu ikamwe tu ndio waweke hapo kwa hapo wengine namba ile sasa tunapenda watu wote wale walio hapa leo kumbuka mtakijua na hivi mtai ashia kuru ni mambo ya mbele kwa na wale mko hapa basi wale mko na kitu kitani hapa na hiyo mko hapa ili mko hapa wekeni hapa kile kwa ya wa kuna ile ile ndio kwa Ina mbele inyume hapa sikuona kama uko na kitu yako weka kwa sababu la basi sikia na ile asante amefanya maajabu na siwezi kueleza
247 account number ni 239,555 247 account number ni 239,555. Bishop, kuna vijana ambao ulitusaidia tukiwa upande ule mwingine. Wengine waliwawa, wale walikuwa wanatengeneza viti, wengine waliwawa wakatupwa Bayana, wale walibaki ndio wametengeneza hii yote. Unaona hivi, ninaona nimeangalia nikaona tachi yao mahali hii, hao vijana ninawajua. So Joroge and Kamba la kidogo ndio ndio mwa vile ndio sana hiyo. Hii kiti ndio walitengeneza hii leo na walitengeneza kwa sababu ya wakasema wakupatie kama leo umekalia leo mwaka makwenda egere na adulia kanitha nao mauga marehe bolile heriga sabarehe dume lo castillo es una vida porque cabe que te deja. Le decimos que el cartero. La joya que la dimos que gloria le amo le sigue le apuntar más de Monjusi. Que va para el viaje. Como ya cada uno que va para el viaje moda le queda mismo. Y yo se la hacía que vamos que no se la cabe y no le la dismo la amén. Amén. Nama alikuwa amegojeka gofu. Sadaka ile alikuwa naye kijana mwingine akachukua. Nini nilimpata? Niligonjwa gofu. Sadaka ile tutaka tuoneo iko hapo kuita dina mtu. Na rekio tena kuja sadaka. Todo kuja dina wako, malaria wako, demonia yako. Nisi nisema dina mtu. Pues, sio tiki kwa na giki. Twasi hoya. Bali na masi wako ya mwisho. Lakini tu hoya wako hati mundu mtiga. Ale mundu mtiga. Lengo beterera. Haya na idio. Na niwe katulegi. Sia mutugatiri wawe iki. Igahau. Ugati kwa ndugu wako inashirikia. Milite. Hiyo shilingi moja ni mzuri. 100 bila shilingi moja ni 99. Asante. Nani mwingine amesalia? Ukayo nani mwekuga taratibu yako rutete. Weti kike uka. Lazima ukaha. Wako ndio no hiki. Kigogora kile wako hali mundu la kumakia. Wao haha kwa DJ SMS. Ndakitana no gororo. Aligitira kumakia mudanya. Yo kuona. Yo kumenya ndio. Tukikimakia uli bitu nyumba ya Ngai. Unakuja Ngai atutetere. Haleluya. Yes. Aya. Tuweke. Mama. Na uligiro kia madini walitana Yesu. Usiameuko. Sasa tutasimama tuombe hizi sadaka za Kristiano Mungu akubariki. Tuombe hizi sadaka. Na tukanie kidogo na kidogo itoado na ngaiko itoado tulia tuombe. Amen. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nimepokea hizi sadaka mikononi mwa watu wako. Hii ndio sadaka ya kwanza ya hii madhabahu ya mtumishi wako Waluigi. Pastor Waluigi, ninamuombea Alfred Waluigi ya kwamba kuanzia sasa hivi ndivyo itafanyika maishani mwake. Hakuna siku atakosa mali ya kwenda kufanya mikutano ya nje, kwenda kufanya mikutano ile anataka, hata ya kwenda kufanya amani katikati ya vijana na wazee. Ninaomba kwa jina la Yesu zitakasike na zikubalike Bwana. Hii ndio maombi zetu hizi tumetoa. Hii ndio nguzi zetu Bwana. Tunaomba na sisi mashida yale tulikuwa naye utumalizie. Ile changamoto tumepitia zifike mwisho. Nimetangaza baraka kwa nyumba hii. Katika jina la Yesu, Mwokozi wetu tumeomba.
Mungu awabariki. Kaeni chini sasa. Imerudishia mchungaji wa Roigi sasa aendelee. Mungu akubariki sana. Mama Praise God. Bwana asifiwe tena. Mko salama? Kwa majina naitwa Catherine Video Chiarede na hudumu chini ya Apostle Waroige. Kwa hakika siku ya leo ni ya baraka, tumepata kubarikiwa kuwa na baba yetu mahali hapa. Wengine ni huka yangu na sisi nasi ni yeye ni baba yetu. Tunashukuru Mungu sana. Praise God. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote. Tumewaandalia chakula hapa, kila mtu atapata kipande. Kwa hivyo mbarikiwe sana tunaposhiriki pamoja. Wacheni tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana mwema wa leo. Asante ni kwa sababu ya hii nafasi ambayo umetupatia Bwana. Tuko na keki iko mbele yetu, tuipokea kwa moyo wa shukrani. Wache ikawe baraka kwa kila mmoja wetu. Na ni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na tuwashukuru. Amen. Karibuni. Praise the Lord. Amen. Are we glad today to have our spiritual grandfather, our father here, witnessing what has happened? Now we would like to invite our grandmom and our granddad kindly come and cut for us this cake. And we ask the father of the house also to join them as they cut the cake for us. Leo keki, nero. Keki ni tamu ae. Keki ni tamu ae. Keki ni tamu ae. This is Apostle's daughter, Lori Wamboe. That's the other daughter, Susan. Let's celebrate them. Let's celebrate them in the name of Jesus. Thank you. Wamboe, we ask you to come back. You feel that? Give him a cake. Please hurry up. I think he's next time. Kindly hurry. You can give a piece to run.
isiyo ugali. Love for our boy as if he takes the care of the father. Thank you, our boy. Asante sana. We have the two brothers to Apostle. Kindly come here. Kindly come. Family, please come. Let's hurry up, please. The brothers, kindly hurry up. We're waiting for you. Clap for them as they come. Kindly clap for them. It's always good to see family behind you. Asante sana. Thank you. Those are the brothers to Apostle. We can see that he has the backing from the family. Asante sana. Can you clap for them? That shows love. Today is a day of love. We thank God. Our God is love. Amen. All the pastors of the house, kindly come. All the pastors of the house, kindly come over. All the pastors, kindly, wherever you are seated, I would request you to come and partake of the cake. The pastors. Tom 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 kiki tamu ae. Kiki tamu ae. Clap for our pastors. Clap for our pastors. I can't hear you clapping for our pastors. Yes, thank you, Jesus.